Negete okinene mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV gikunyita ugeni thiini wa Mohoro Matuura-ini hwaini wa umuthi ari tariki 7 mweri-ini wa 11 mwaka wa 2017 ngihoka wigutindia thayu ririkana riri ni ithaa riria tukoragwo tugikugwatia ndai na gwata ndai mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV. Nyakairo aringa nyororo Tuikirie macokio maku kuhitukira namba ya ndumiriri nini 2182 kana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Gakunyita ugeni mwathiriri witu na njira ya ciko etagwo Wanjiko Wanjuguna. Arutani a thukuru wa University wa Pwani County ya Kilifi ni manyitanire na aruna ao a thukuru cia University cia muingi kuiga miro yao thi o ni thutha wa thirikari kwaga kuhingia uiguano wa mwaka wa 2013 nginyagia 2017 uria marikaniire na kiama kia aruti wira a ma university kia UASU. Mwandiki wa Mohoro Jerry wa Kamau niwe wina uhoro cio makiria. Orire mugomo wa arutani a thukuru cia University cia muingi uthiete na mbere na kunyita thinga. Arutani a University ya Pwani ni manyitite baru mugomo ucio na makaiga miro yao thi. Makiaria na andiki a mohoro matongoretio ni mwandiki munene wa kiama kia UASU thukuru-ini wa Pwani Chris Ngeng. Arutani acio ni maugite matikugwa nginyagia ngirimiti iria mandikaniire na thirikari ikinyanirio. We are here today in solidarity with other 30 universities across the country on our day 6 of a strike over our CBA 2013-2017 which has not been implemented. No arutwo mari na maoni matiganite makiuga nio marorirwo ni ihinda ria mathomo. Muda huu wote ambao sisi tumepoteza, tunaomba serikali iweze kuwashughulikia waathiri katika wakati ufao. Ripotera ceceni ya Kameme TV zitagwo Jerry wa Kamau. Makiria ma andu 50 kaunti-ini ya Kirinyaga nio makinyetio thibitari-ini ya Sagana magikuirwo gukorwo mari na murimu wa kuharwo gatema. Kurerikana andu acio makinyetio thibitari-ini yo thutha wao kuonania dalili cia murimu ucio. Wanjiko wa Waweru no horo cio makiria. Kuringana na Rose Wagui uria ni murigitani thibitari-ini ya Sagana augite kuri na ripoti ya mututhuko wa murimu uria urekuirwo gukorwo ari murimu wa kuharwo gatema kwa Vislams wadi ya Muthithi kaunti-ini ya Kirinyaga. Tukiamukira cases nyingi cia andu tureciria no makorwo mena kolera na muno maumite kwa thi. So far tu receive andu ataratu ara turona me dalili icio cia kolera iria ari gutahika muno na kubaro na kunyihirira mai mwiri kana nyamire to dehydration. Wagui yaugite arigitani thibitari-ini yo ni makoretwo magitangikira arwaru acio gutigirira ni macokwo ni ugima wao wa mwiri. Ni turathi na mbere kumathondeka na kumastabilize na uguo turamona riu mati hari mbaya kuringana na uria mokire na katia ni turageria uria tungivota nigetha thina uyu utiga spread kwi andu aya mangi including kaunti iria iturigicĩirie. Oho Wagui ni augite arwaru acio maumite itura rimwe na kwahota gukorwo murimu uyu cungiririo ni mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena ucio na wagi wa mai matheru ma kunywa. Several arĩa maroka na dalili cia kubaro kana gutapika kutheri matena dehydration ni turabota kumathondeka na kainuka so far atugeta 50 guthina mbere but maumite from the same village ya kwathi. Afitha wa ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini iyo ni arutite mukana wa kwenderia muingi irio magongona-ini ni ibanda-ini akiuga ni mwe ya njira ya gutambia murimu wa kuharwo gatema. Handu-ini hake nas uria urugamirire thibitari iyo augite ni mambikite kambeni cia guthomithia muingi niguo gwithema na mirimu iria irehagwo ni mai mari na giko. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wanjiko wa Waweru.
Erita njĩra ya kũrũa na ũkĩa akũrũ mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mambĩkĩte kambĩini cia gũthingata mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũhĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia kũbanga ũciari. Matongoretio nĩ Kahĩndĩ Ng'anye Mwangandi, akũrũ aya nĩ maugĩte muoroto nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ wagĩa na bamĩrĩ nini iria mangĩhota gũcitungatĩra na njĩra igwete. Ndũrĩrĩ iria cikara gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi ikoretwo cigĩkĩrĩra wĩtĩkio wa tene kũrĩa bamĩrĩ igĩaga na ciana nyingĩ hatarĩ gũtũmĩra njĩra cia gũbanga ũciari, ũndũ ũrĩa wonekaga arĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo na ũkĩa na kũhotomia ũhoti wa aciari aingĩ gũtungatĩra ciana ciao na njĩra ĩgwete. No rĩu ũndũ ũyũ waya kũhuka angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgũthingata mathomo marĩa maratheremio nĩ akũrũ rungu rwa gĩkundi kĩoĩkaine ta Afya Initiative kĩrĩa kĩratanya gũthomithia bamĩrĩ cia gĩcigo gĩkĩ bata wa kũgĩa na bamĩrĩ nini. Ukiwa tota za 20 lakini wahudumie. Fadhali wawili ubaki nao lakini wewe utahudumia. Kama wengi na wengine tanza kwa machokara. Huwa ni aibu. Akũrũ aya nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene atĩ mathomo maya nĩ mekũguna aikari a Magarini na magacĩrithie mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ cia gĩcigo kĩu. Tunashukuru manake hapo mbeleni kuna kama sisi wanawake tunapata shida kwa sababu watu ni wajawazito na haoni, yani hana elimu ya kuenda hata kwa kliniki. Anazaa nyumbani na hiyo mimba haitapingwa mpaka azae na kuzaa hataenda hospitali. Lakini hivi tunashukuru kwa sababu tunaona tunaangaziwa. Manake hiyo elimu ambayo mmeleta tunaweza kuwaelimisha na wakaacha kule kuzaa nyumbani. Oho nĩ maugĩte ritana rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihia ũkĩa na ningĩ kũrehe ũiganania gatagatĩ ga ciana cia airĩtu na iria cia anake. Kuna wengine hawaelewi Kiswahili, mtaniwiaradi. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Atongoria a kanitha wa Anglican mwena wa Nambale kaunti-inĩ ya Busia nĩ morĩtie atongoria mĩahũ yothe ya kĩũteti gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 mathiĩte na mbere na kĩgeranio kĩao. Atongoria aya morĩtie ateti aya kũnyitanĩra hamwe kũhunjia thayũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo mweke wa gwĩka kĩgerio matarĩ na wagagu. Matongoretio nĩ Bishop wa Nambale Robert Magina, atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ikundi kĩregani kĩa NASA Raila Odinga kuhĩmbĩria mĩario hamwe nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa bũrũri. Hakuna mrengo ambao unaweza kusimama na useme ya kwamba huo ndio mrengo ambao uko kwa ukweli. Ukweli unataka utoke Wakenya wote wakija pamoja, wakitoa mawazo yao pamoja, wakitafuta suluhisho la shida ambayo imekumba Kenya pamoja. Oho Magina nĩ akumithĩtie ikinya rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa kũria ndũmĩrĩri ya kũgũmĩra indo cia kambuni imwe, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũcũngĩrĩra njatũkano nene ya kĩbũrũri. Ni nini kinachowafanya watu wa Kenya wakose kujiona kama wa Kenya, waonane kama wakule na huku? Hayo ni maswali ambayo hayana Jubilee na hayataki yawe na NASA, na hayana NASA na hayataki yawe na Jubilee. Ni maswali ya Wakenya na Wakenya tu ndio wanaweza kuleta suluhisho. Kwa hivyo kususia na kutokususia vyote ni sawa, vinafanana tu, isipokuwa havileti suluhisho la kukamilisha matatizo yetu. Makĩria mũgwatongoria nĩ morire mũingĩ wĩtheme gũtũmĩrwo nĩ ateti na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra thayũ na ũrũmwe wa bũrũri nĩ wacokereria. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua. Nĩ ngatho Ngũgĩ wa Gatua nĩ riboti ĩyo. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiaga na mbere kwambatĩra makĩria kumana na gĩthurano kĩa president kĩrĩa kĩrĩhaga gũtirihwo ciumia igĩrĩ hĩtũku. Magavana kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ morĩtie Kenya kuma ndũrĩrĩ itiganĩte matikae kũgwa mũtego-inĩ wa mũgayũkano umanĩte na ũteti. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo hĩndĩ ya mitha ya kũririkana Archbishop Cornelius Korir mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret.
Magavana kuma gitaro kia Rift Valley na mugambo umwe ni moreti ya Kenya mahimbirie thayo makiria riri bũrũri wĩhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa kiũteti. Ritana rĩrĩ rĩrutĩtwo hĩndĩ ya mitha ya kumagaria Bishop Cornelius Koril ikaro-inĩ gĩa Sacred Heart mũciĩ mũnene wa Eldoret ũrĩa wahurũkire kiumia kĩhĩtũku thutha wa andũ arĩa ihinda inini. Ameanza kujenga na kujengeka kule Baringo ni kwa sababu ya kujitolea kwake Bishop Koril ambaye tunakuja kusindikisha leo na kusema pole. Everything good has an end. And for me, the lesson here is that he has fought a good fight and he has finished the race. Na gũkĩrĩ ũguo hamwe ya magavana nĩ makumithĩtie gĩko kĩa maabitha a ũgitĩri kũraga makĩria ya mahiũ 400 kaunti-inĩ ya Laikipia birigiceni-inĩ ya kũhĩtana na mĩito ya mahiũ makiuga kĩhonia gĩtiarĩ gũtunya aikari a gũkũ gĩthima kĩao kĩa ũboco. Samburu tunategemea wanyama, hakuna kitu kingine tunakula sana, lakini sijui upepo kani shetani kani umetokea mpaka maskari wanaenda kuua ng'ombe ambaye hana hatia. Afadhali sana na kumpa mwingine. Alafu mnasema kwamba kulikuwa kuna watu ambao mnajificha kwa ng'ombe. Ng'ombe 300 nakufa, hata hakuna hata mtu mmoja amekufa hapo. Haduni ha Kameme TV ni Jitagwo Mwaura wa Ndung'u. Atongoria matiganĩte kuma kaunti cia Garissa na Isiolo ni mamenereirie mutongoria wa mbũtũ ng'ethanĩri NASA Raila Odinga igũrũ rĩa rĩtana rĩake rĩa kũria arũmĩrĩri ake magomere indo na motungata ma kambuni itiganĩte. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũmbunge wa Isiolo ya Mohoro Abdi Korupu. Atongoria aya nĩ makũmithĩtie mũrũgamo wa NASA na kuga Raila nĩ mahaki aretha kuma kambuni itiganĩte. Maina wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Atongoria magithĩtie kiene mũrũgamo wa NASA wa kũgomera indo na motungata ma kambuni itiganĩte makiuga Raila muoroto wake ni kuheo mahaki nĩ kambuni ici. Rehema Jaldesa ni mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ino ya Isiolo. What is trying to do is trying to coerce Bidco, is trying to coerce Brookside, is trying to coerce Safaricom so that they can rush and bribe so that they are not in their list. Vita hivi ambavyo mnaviona wanaoumia ni wananchi wa kawaida. Kwa mfano kama watasusia maziwa. Hawa viongozi wa kisiasa wana njia ya kupata maziwa hata kutoka ng'ambo. Nake mũmbunge wa Isiolo ya Mohoro Abdi Korupu ni anyitĩte mĩario no mbaru na kwagithia kiene itua rĩrĩ akiuga mũrũgamo ũyũ wa kũgomera motungata maya ndũrĩ na ũndũ ũgũcenjia harĩ marĩhi ma igoti. When they said the intention is economic sabotage, is a joke. If the only way they can affect this economy is if they stop consuming, if they stop eating. If you boycott Brookside and buy from Tuzo, this is the same economy. There's no Raila economy and there's no Uhuru economy. So let them boycott Safaricom, they'll go to Airtel, we'll still get the excise tax. The consumption is still the same. Let them boycott Shell, they will go to Oilcom, this is the same economy. Unless if Raila can tell us that he has his own economy outside this country, his boycott will not do anything, any harm to this economy. Maya mokite kahinda kanini thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga mũtongoria arũmĩrĩri yake kuma kũrĩ motungata ma kambuni ya Safaricom kũrĩ kambuni ya Airtel mũthenya wa ira. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mwĩroreri ngakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa Mohoro Matuura-ini. No tũtanathiĩ na mbere nĩ ngũkũririkania ndaitu hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ndaitu tũrakũria Nyakairũ aringa nyororo. Nyakairũ aringa nyororo. Twĩkĩrie macokio maku kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nini 2182 kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku tũtanatiriha Mohoro Matuura-ini.
Aikari a Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni mahofanirie muthuri umwe uria kwa ihinda akoretwo akiagagia ahuri biacara na ciiko cia uraguri. Kuratuika muthuri ucio ahofanirio ari mihango-ini ya gutangikira andu aria methaga utungata wake. Maihũirwo ni matuko ya aikari a Kitengela ni mahofanirie muthuri umwe uria ukoretwo agikuirwo gukorwo ari murogi riria eguthiaga gutangikira umwe wa aria methaga motungata make. Wale tupate hii maganga tuchome kwa sababu hii kitu akaanza kudanganya watu. Nimekuja kutupa makanyagi ya kuku na pembe ya senge na kichwa ya kuku na mama na isi viatu ya kina mama. Naomba yote wakina dada sikubali tena danganye. Hindi ya githagathago kiu ibara ciake cia wira cia kugegania nicio ihithukirwo ni aikari acio. Nimeona miguu ya kuku, nimeona pembe za wanyama wengine ambaye sijui, nimeona picha ya watu paka picha ya familia ya mtu familia mzima, nimeona paka passport za wasichana ambaye ni watoto wadogo, nimeona paka masuruali ya watu ya ndani, nimeona paka vitu vingine ambaye ni maajabu kama zile sales za baharini, paka kalamu zimefungwa na solotape. Sasa kile nimehimiza watu wa Kitengela, msikubali kundanganywa na mtafeli kama huyo kuja kukuambia ati ukafunge familia yako kafanya mambo hii na yale yengine. Aikari acio ni makumithitie giko kiu kia urogi makiuga ni gikoretwo kiri kihingica kinene kuri ahuri biashara. Biashara zote zimekuwa ni kama za miti tu hivyo, kiuchawi tuwezi endelea. Ukianzisha kama biashara yako mtu anakuja na mashetani zake anakufunga, huwezi endelea. Ahuri biashara mwena ucio maugite ni megutigirira ciiko cia urogi ni ciahuka kaimana. Giribotera Kameme TV, njitagwo Wanjiko wa Waweru. Makiria maruti wira 300 kuma kaunti-ini ya Machakos aria monganagia magoti ni makaite makiuga ni makoretwo magithinika muno kuma riria matigithirio wira. Makiaria hindi ya gutwara mateta mao bunge-ini ya kaunti yo matongoretio ni mwandiki munene wa kiama kia aruti wira kaunti-ini ya Machakos niwe Chris Mutua. Aruti wira acio matigithirio wira kia hinya ni Governor Alfred Mutua. Kurigana matigithirio wira mweri-ini wa kanana ni Governor Alfred Mutua akienda uthuthuria wa guthurima kigina uria kiahuthikire kaunti-ini yo udumwe na mbeca iria ciunganagio mwena ucio. Ihinda-ini riu mutongoria wa aringi bunge-ini ya kaunti yo Francis Njuguna hamwe na muikariri giti wa kamiti ya aruti wira a muingi ni mahinyiriirie kuga mateta macio ni magukorwo magithikiririo hindi ya kigomano kia bunge ya kaunti. Hawaja kuwa shortlisted katika wale watu ambao wanafanyiwa ile vetting ile walifanya, na hawaja kuwa shortlisted. Kwa hivyo na sisi tukaamua, kwa sababu tulikuwa tumeleta petition kwa county assembly, tukuje kwa county assembly ndio waangalie malalamishi yetu. Kwa hivyo ile kitu tunauliza ni kwamba hao wafanyikazi wote, kwa sababu wamekaa sana na ni wale tu wa defunct local authorities ambao wamefukuzwa, ni wote tu, hakuna wengine. Kwa hivyo tunauliza waheshimiwa wetu waingilie kati ndio hao wafanyikazi walipwe mshahara yao na warudi kazini mara moja. Mwandiki mukaru ministry-ini ya nyumba Aida Munanu auma cukuru-ini wa Gituto secondary mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a mihango-ini ya guthurima kigeranio gia KCSE kiria kirathii na mbere guothe bururi-ini. Munamu uria wathomagira cukuru-ini yo ni aheire arutwo acio mwihoko ihinda-ini riri mareka kigeranio kiao kia mwisho. Hamwe noguo ni oririe arutwo gwithema na uhuthiri wa dawa cia kurevya. We are encouraging them that everything is in place for them to do their exams, that the government has put everything in place, even including the security. I see some of them passing by. The security is in place, the examinations have been well organized, and we are also encouraging them that there is a place for every one of them in this country, that the government continues to put all systems in place so that our young people can have the opportunities they need and the opportunities for them to participate in the development of these countries. We are reminding them that even here in Murang'a, we've just finished off 3 Tibet schools.
na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo Mohoro Matuura-ini no ni tugukorwo tugithoma macokio ma ndai iria tugukuritie tukiambiriria Mohoro Matuura-ini na ndai tutugukuritie Nyakairo aringa nyororo ni wakorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ na nitugukorwo tukinegererio macokio maku kuhetukira rurenda rwa Twitter. Gideon Wanyoike urauga iyo ni mikoa. Penina Muthoni Ruheni Kuria Minyaro mukwa. Ruth Kajabi mukwa kana Ruheni Kuria Minyaro mukwa. Kuitukira Facebook Ani Wambui wa Gikiro urauga Muthungu. John Mwagi wa Isa iyo ni fuda akarangire nyumbu. Wasinta Wanga urauga mundu ari abosho. Joan Shi Kigwa Gikorora. John Mushiri Ruheni. Wa Monica wa Kariubangi South Ruheni. Penina Muthoni Derito Ihu. Kwetukira namba ya ndumiriri nini iria rigetie na 1-7 Ndingoingo. Mwangi wa Kiruguya ni Munyongoro. Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku ni gukorwo waranirie hamwe na ithuĩ na Mwangi kuma Kiruguya niwe wakorwo kana Kiruguya niwe wakorwo kinyita macokio ma ndai itu. Heko sana Mwangi na no tugukorwo tugikunegereria macokio na ndai tutugukuritie Nyakairo aringa nyororo macokio ni Munyongoro. Tunyitanire nawe wona cihanda thaa 2 thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Mwathiriri witu na njira ya ciko etagwo Muthoni etagwo Wanjiko wa Njuguna na ningetwo Gathoni wa Ng'ang'a gia na wiroreri mwega.